TikTok ina maundu meri waganu na kuri na maundu mega no ma waganu maingi riu ate undu mwana na TikTok akumakia ni uriku undu uria wananyonire TikTok toru nginya ndironire mutumia wiho nginya ndireta mutumia akwa ndiramura mutumia ona ni mukuru ri mitugo eno araina mutumia mukuru ni mitugo hana atia anyonga manki mutumia mukuru agekira kera na gukurungu akanungira riu karigwa atiri athina no koina araira riu karigwa atiri maundu maria me TikTok mundu wa ngai ri Thank you so much, asante sana. Nitwatugana na Bishop Kiama. Na Bishop Kiama twatugana nake twiga twararirie kaundu kamwe kana tundu twiri. Hena ndereti iriga guthiururuka bururi-ini witu wa Kenya na kuratuika ati andu a TikTok ni makoretwo makionia bururi rukungu. Kiuria kia mbere Bishop Kiama we ni ukoragwo thiini wa TikTok? Ni ngoragwo thiini wa TikTok. Witaga ati TikTok? Ogithie wethe Bishop Kiama official. Ni gukora ndina followers ni aria maforete andu 30 na ndina likes 300 ma kindu na aria forete ni 8,000 na nie TikTok ngugi wa Karanja ni ngoretwo kuo ngona faida yao na ngona hathara yayo wanyita tondu TikTok ni tuma mundu agi atuike kiria yathie viral ni tumaga mundu amenyekane muno kuringana na undu uria ureka no undu uria kuri mundu wa kwa twikire waganu kou ni kuo umaraya uhuri ihanite Sodomu na Gomora TikTok urakora atumia makiina menui gweta kigo kiria hatharani atumia maraina menui noi makaina menui ena boxer ena nyamu iria mekagira cietagwo patika cietagwo boxer ara no urigwo ni ndu na mbura na hindi yo mutumia ucio nda ihana ta iri cia itinga ndona matinga mama tene matinga mari magana guku mugunda na guku mwena na guku Nyandarua warora nda ina bano ihana ta iri cia itinga warora nda kinyite haha warora kinyamo giki ndio kana gitagwo kinena warora uria gicuhite mundu wa ngai ndio kana urona ndurume ciarithagio ni Ibrahim na gugu mothisabu warora kiguta yani maraina utuku meria njaga angemekirire video menjaga agasijui ni takunyogesha manki na 300 takunyogesha manki na 400 yani maundu maria me TikTok njugi uguo TikTok thirikari ito ya Kenya yarega kurora ni Sodomu na Gomora na ingihoya akorwo ndikubanwo kugia watho riu kuratuika ati TikTok nikuo he undu maranyonga manki ni live me ko korage matire shati ange ni bangi maragucia ange menyuge eigo ate bodru bohikie bodo ri ongi etarira nguo na Skype na ke udai na nguo menyuge iguru rauga kiamba no kanu menyuge yarume to nake mundu rume oni amenyire ona ndakorwo ndi wira ngoro itari mucii he andu tuguthie kiama-ini gia TikTok ugakora uguo niguo mareka no uguo niguo kuri no uguo niguo nduria wiku hathara andu ni maranyonga andu ni maranyonga riu nie na ni hindi ndiramenyire kunyonga ni gwikata tondu ri mundu kunyonga ni gwikata no ona mundu rume na mutumia mwena uri ongiri agokarikia nake ageka atia agakirikia riu undu uria wiho ngugi wa Karanja agikorwo gwi kundu Sodomu icokete na Gomora thiini wa thimu ni TikTok TikTok utunyani wici umaraya no cenji muingi muno haya wa mbere umaraya urahurika ata TikTok umaraya urahurika ndu nyamu yo yukana video ni igwa wero ukana bica ugakora ndeto iria irariririo ku thiini wa group yo kana thiini wa page iyo ri aingira live ri mundu mukoyo aroka tari nguo na warume ri tondu na warume matiendaga kwirwo sari na ukona moka matai na t-shirt yokite na kibox na kingi ni gikuru kiari gitoka boy ni nguru tore bari kugura riu ugakora manjia koria ndeto cia waganu gutiru ndungi waragio TikTok andu aingi aria maragia ni waganu mutheri na nie ndi Bishop ndathie kwari horo wa ngai ngokirirwo ona hunjia ingi aria mekuo mariona waganu kumatirenda na mona muhunjia makaruma magoka gukura muhunjia we muthaka muno tungionana nawe atia kimwiri ni ndiroka muthenya fulani ni ngugwetha TikTok ina maundu meri waganu na kuri na maundu mega no ma waganu maingi riu ate undu mwana na TikTok akumakia ni uriku undu uria wananyonire TikTok toru nginya ndironire mutumia wiho nginya ndireta mutumia akwa ndiramura mutumia ona ni mukuru ri mitugo eno araina mutumia mukuru ni mitugo hana atia anyonga manki mutumia mukuru agekira kera na gukurungu akanungira riu karigwa atiri athina no koina araira riu karigwa atiri maundu maria me TikTok mundu wa ngai ri Ocio mutumia mukuru na maretha riri nona nginya nyimbo iria cia tene Salimu ainaga njaganu
na ingĩ cinagwo nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo rũa nĩcio icio maretha nĩ kwaganu biũ korage ũrĩa ũngĩ arutire nguo ena gĩpanti gĩtheri ndarĩ mbere na ndarĩ thutha kĩrĩa nĩ burati thende nĩ burati ne TikTok atĩ nĩ mũthuri aretha kwĩna TikTok kwĩna nginya patanisho umenye ũguo kwĩna nginya patanisho atĩ thende burati na mũthuri aretha no mũthuri aretha ora mĩtugo ĩrĩa areka maru mahana mĩkũka mbura kũma irema iria nacio mwĩrĩ tari nginya ũkarigwo nginya nĩ matũmĩte nĩkĩo ngũririe atĩrĩrĩ wakĩambĩrĩria ngĩ twacemania ngũra atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩratũma nginya wone arũme makĩrega andũ aka ti mĩtugo ĩngĩ nĩ mĩtugo ĩyo kũrĩa TikTok gũtirĩ mũthuri ona he mzai ũngĩ ũkaga na rĩ ndagĩtarĩ mzai ũcio agoka kamera kũnyoka manketi ũru akabona wathiĩ bafu kamwĩthwo kauga kawe wĩthwe biũ rĩu karigwo ndagĩtarĩ anjĩrĩga kũmwĩta kĩhĩ mũthenya rĩu waganu wothe ũcokete TikTok waganu wothe nona kuma thinacara nginya thinacara cia rũcinĩ we wakara njoge ingĩra TikTok ona no ngĩingĩra nginya na private account yaku mĩkĩre privacy nĩ ũkuona mĩtugo ĩrĩa ĩkuo agĩkorwo nĩ ndwari andũ aingĩ mũno marahũthĩra TikTok nĩ ũrĩa marwarire TikTok gũtirĩ kĩndũ ĩtarĩ TikTok ĩna mũthuri ĩna mũtumia TikTok nĩ ĩrendia andũ nĩ marendio rĩu nginya ũkarigwo tũrorete kũ andũ marendia kĩmwĩrĩ kũu nĩ kĩmwĩrĩ ũkorage ũngĩinamĩtie thende ũguo akarĩo igũrũ ũguo tarĩ riũa rĩrota rũcinĩ augage we kunyongesha ni 200 chukua namba yangu kwa DM unitumie message unitumie 200 afu unitumie message nĩngũgwĩka ũguo kĩhinya na ihenya ũgakora arũme maikarĩte kũrĩa mũno koraga mũndũ ũcio ena followers 20 ũkoraga mũndũ ũcio ena andũ 20 harĩa gĩcicio-inĩ likes iria nacio na makĩria likes ngiri makĩria 30 no mũhunjia oka kũhunjia na ndararia ũhoro wa thende kana kwaria ũhoro wa mĩtugo ĩyo mũhunjia ũcio oka kũhunjia ndangĩkĩria andũ igana kana andũ 40 no ũyũ ũngĩ oka arĩa baha mũndũ wa Ngai wamenya nĩ rĩende yani mũhunjia akona ritho rĩmwe kĩrĩma gĩkĩ nĩ kĩende nginya ũkaigua mũhunjia Jehova andũ mabatarĩte kũhoerwo nginya hunjia makĩremetwo nĩ kũhunjia TikTok mũndũ wa Ngai ũrakĩmakora mathimĩire kũu we nĩ rwarumo TikTok niĩ nĩ TikTok nĩ manumĩte hĩndĩ ĩno ya kĩmwana gĩkĩ gĩetagwo kĩa Muigai Junior nĩ manumĩte hĩndĩ ĩyo kwarĩ na scandal makanuma ngĩmera naniĩ ngũrũgama ũguo ndĩ na ciugo ndũrũ wĩiguaga ũgĩtwo banjagia ngaki wĩiguaga nginya tũnyamũ tũngĩ twagwetagwo nĩ cũcũ agatũtũria agatũtũ na angĩkorwo kũrĩ andũ arumani na acambania na andũ athuthuria TikTok nĩ ĩrĩ CID cia ngoma ti kũndũ kwega ti kũndũ kwega TikTok niĩ ingĩra mũndũ wothe wĩkũ ikara na Ngai na Jesũ na roho tarĩu niĩ live ndingagĩra na ingĩenda kũingĩra live nyingĩraga harĩ mũndũ genuine mũndũ njũĩ ũrateithio hatharani tũmũteithie nĩgetha ke atĩ no niĩ TikTok ndĩ nayo na ndingagĩra live na niĩ TikTok nĩyo njugi atĩrĩrĩ ndirĩ ndona faida niĩ hakwa he TikTok aca nĩ waganu mũthenya ona maũndũ maya twĩkaga haha ngũgũ wa Karanja nĩ makinyagĩra andũ aingĩ mũno YouTube gũkĩra TikTok waganu nĩguo wĩitu nĩ ũgakora coguo kana rika rĩa maitũ guo nyondo ciothe cienja ũtukũ na ihana kĩrĩa ihana rĩrĩ ihana nyamũ ĩno tũmĩtaga atĩa hoho nona hoho yahenjeka nyondo ihana hoho ĩkũnjanĩte ngũgĩ wa Karanja ĩkũnjanĩte warora gacucu taheka ngĩkena gĩgo rĩmwe kana ũguo kĩna ngohu iguaga kaiga acha ukivaruku sijui yani ũkarigwo kabisa na nĩkĩ ndonire kũratuĩkire atĩ thirikari ya kũingĩrĩra gũkũ gũkorwo kwana Sodom na Gomora thirikari yaga kũingĩrĩra nyamũ ĩgũkorwo ihana opera mini pornography mũndũ wa Ngai kũrĩa gũtakĩrĩ managĩ ũtangĩona kũrĩa ũngĩkĩona kĩnene na kĩnini na gĩtungu na kĩhĩnji na ndũria kĩũria ka gũtarĩ na itĩo gũtirĩ na itĩo kũrĩa gũtirĩ mũthuri gũtirĩ mũtumia gũtirĩ mwana na gũtirĩ mũndũ mũgima othe nĩ ciana ndĩiguĩte kwĩna andũ nginya marekĩra video cio makĩonana kĩmwĩrĩ ni waigua gĩokĩrwo tap nake no ara tap mwena ũyũ ũngĩ no ũraigua thauti ya gũ na yorerwo tap screen te tap uigua karĩu kagũtakora hunjia TikTok ndĩreroreire mũthenya ũngĩ na ndigũkũhitha mũndũ wa Ngai nĩngeragia kũingĩra TikTok na kũhe andũ acio ũhoro wa ma ndĩrarorire mwanake akĩruma rika rĩa nyina na ti hanini kũmũruma mũno akamwĩta ciugo njũru mũno na gacoka akĩmwĩra ona tũngĩcemani nawe ona ndingĩigua thoni gũkũruta kĩrĩa thirarĩ tondũ kũrĩa gũtirĩ na heshima marĩa nora wothe mekwenda ni kũrĩa nĩkuo atumia maratera mĩciĩ kũrĩa atumia nĩkuo maramenya kũnyongera
Kuri atumia niko maramenya kuhuthira conjet na marigo. Kai mona onage kiiretu kinyitite conjet uguo gitaganitie maguru kimihakage maguta ma Vaseline. Kuria gutire githomo gitari kuo mundu wa Ngai. Anyitite conjet uguo. Akamenyita uguo agacoka akamikira CD agacoka akamihaka maguta akauga no muthuri wake. Kuria reke ngui. Ataganitie maguru. He undu areka nayo. Ngugwa karanja we ni guthaka thaka we. Yes. TikTok hari ikinyite Sodomu na Gomora. Na ciana nyingi ni menyete TikTok, andu ingi ni mamenyete TikTok, eno teithio kuri arĩa mena hakiri. No waganu wa urocokete TikTok. Na nyimbo ingi ire ino kuihana cia Saitani. O mundu wothe arekora o mundu wothe okarekora kwenda. Ahunjia kai gutari na ahunjia ku TikTok. Riu na ahunjia maroka ri, mundu aroka arite ngima na mutu wa brown. Na nyuite bangi atunirite maitho. Thutha wa thikũ igĩrĩ pastor kaigua ni atuĩka bishop na aratuĩkĩra bishop ku TikTok. Thutha wa thikũ nini ukaigua na niĩ nĩ mũceneneki woma ukaigua nĩ kũragĩire kĩongo gwa kĩenji mũtĩ mũhunjia ũmwe kwendanĩra na mũhiki ha TikTok acoka agathi kũnyonga mange ũgacoka ũkona nyamu indo ciake ciothe cionekana na ingĩ nĩ ingĩ nginya ciĩkĩgoci ihana cia ndigiri ciĩkĩgoci kũiraga. Karigo mundu ucio ni kiareka. Kunyitanire bururi ni ugeire waganu, mitandao ni igeire waganu, maundu ni mageire. Na tutiramateka kunyonga manki mundu wa Ngai maranyonga manki, ndagitari agoka kamera kunyonga manki ti uru, gacoka ukaigua ati kama mzinga imekuwa dogo, we thiuke tukuhe dawa ya kurihia mucingo riku. Kwisha. To nafsi ni ciathirire. Ni TikTok. Ukorage nginya muthuri nake ndoramenya kana mutumia ukorage mutumia ndoramenya kana ni gathuri gake gathuri karahura soma soti uguo kahura gukiria video na nagie nye uri icuhite na muthuri mukuna arahura soma seti giteire agathuri TikTok ni kuru kune kuo ngomokite na ukite na thuri urenda gu confirm ati uguo uthuthuria unani ati uthuthuria urona kanire ona Sakaja moja ndimuona TikTok no atwire TikTok mitugo ria inayo okuga ati atukirikirie ciugo ni ciugo iria ingimera ni TikTok ngugo akarajera kinyire handu iranogia na ti atiri kuingira itangiingira ni ona mutumia wakwa ni ndimwira TikTok ingira on your risk no waingira ni ukumenya uria TikTok ikaga ati ihana tondu ndu wa mbere andu aya matire na kindu gitagwo gitio wenda kwanikwo na ihenya uraniko TikTok iroke kandikwo taru mucenene kwa turaga TikTok arigimetigira kuo guo ndeto iria aragia ndeto style na TikTok ndugakora mundu wikirite nguo ina hadafu na TikTok uraingiro kaingiro ni roho ngithiini waku kona nginya ni ucenjirie ru nginya gwaku maundu maria mekuo wikirie yani etwikite addicted gukira nginya bangi o mundu wothe aingira taru ndironia gathuri kangikena kihara karathiomerwo ni atumia riu karigwa ti gathuri gaka ndikaingira guku ge guthie kendo kaheo tubesa kaheo gurire ringi ukaigwa gathuri karanjiria kunyonga manki kai uhoro wa kunyonga manki karigwo wi muingi ku niguo wi muingi ku na waganu andu gwikira mbica me ndithi me nui we bita bishop na we urugamirire maundu ma spiritual authority na ni urugamirire kanitha na nonete maundu maria makote makihana uguo ungitara ati ni tondu wa mitugo itu ta Kenya ndingimera mitugo itu ta Kenya ndimere undu uyu umwe kindu gitagwo TikTok na mitugo ile mureka TikTok ndarakenia Ngai tondu kiugo kia Ngai kiugite njaga ni yaku na murume guo na uhumbire njaga yaku mundu wa Ngai umuthire ke ngwire akoro ndui na ndenda tuke haha nigetha ndemere ciugo cia mwisho kwina nginya TikTok cia thungu korage mundu aikarete ku na thungu na no ya thungu matire hadafu maikaraga uria mekwenda angi ni thigara maragucia angi ni njohi maranyua gitaganitie maguru ni ndakura mena kiria ona andu angi mena wonage mundu kiria kihanda kiria ta iria itinga ethiru bano uria cithiaga warora mundu guku ni ta mundu uroraga kirio ni ngoma utuku ta mundu uroraga kirio ni ngoma warora kwihiuria kuria rehiuria nginya kuina ndoi no ni yukire gututisha TikTok hekiugo kuri mugenda kwira andu aya ni guthira turathira na tukenina na uge witu finally andu ara mekuga we Bishop Kiamora ati ndokira andu horo wa TikTok na we ni ukoragwo TikTok ni TikTok ngugi wa karanja ungithie TikTok yakwa ni njaragia maundu ma Ngai njaragia maundu maria mangenia na ringi ingithie ngore rwimbo konta rwa Ndemethio rwimbo rwa taraga ruriri ni ngui record rwimbo ru tondu ti Ndemethio ndari wa ngoma rwimbo ru rutiari rwa ngoma wanyita Ngai na rwimbo ru ngatara ruriri tariu ndona ruriri rwitu uguo rona taru horo wangi ni njariti horo wangi muno na ngameta Saitani muno na ngamera matige mitigo yo ni ndimakinyagiria report kuhitukira nyamu iriko nyamu yo no ni life
ndagire ndiguthiä tondå gutire ucirikiano ndirenda wa mundu mukaha life nikiga tumi waregire guthie life ni thiaga riria ndenda riria ngoro yakwa yeka atia ni ndi ciana nyingi muno muthi ngugi wakanjona ingira life yo kuri andu manyendete muno no riu ukoraga waingira life ugathukio ngoro ni mundu uyu tunakuo kuria eguthukia atia comment kwaria ta ngoma ataru ni akorire ni hokire muiretu ni woire muiretu ucio amurehe guest ni hokongi kaigua kiama hatakagi wanaume anapenda wanawake riu mundu ucio anjia guthukia nginya ndore matakuinjie kugia ngoro njuru taru ni ndi blokete almost ado ngiri 15 TikTok yakwa kuma ria ndamiambire na ti ngoro muno ado ngiri 15,000 kama broker na ingira kundu kungi mangore moigaga thio tu brokore ni mo brok ona Facebook ni ngoge wakare guti mundu rari muingiri Facebook nginya tani nda brokiria andu acio othe ngimara Kenya benjikari go tondu waganu ria ngoge wikuo ona kabaha tukamariria YouTube igekirwo makakuona live tukari ugo turaria na magateithika no TikTok gutire na rika atumia korongwire oguo rika ria kang'ei mundu wa Ngai rika ria nyakenyua andu marutite migutha ni gukura maroka kubicana na ari kou magika ate matare nguo hana nguo mundu aroka na kinyamu kiria okirire nakio araiga aroka ate aroka gwika ate kuonani kana gwika ate ndari ukarigo gietha andu ku akiugaga I'm single I'm searching ugakorongia akomete gitanda-ini no thendi araini uguo na akomete gitanda-ini na warumeri maitho magekathia ucoka uthiego cucu mukuru mundu wa Ngai kunginya arume maundu maria mekuri maritu muno koragia ngimaingiraga arume nginya matari shati nena wandawia na wandawia iri ekirite ani no ni wandawia ona ni tari ndamiona ndingioneka ngurubu iri tondu miaka yayo ni mithiru ndo wira thirikari hike mutambo no njire thirikari mekire mitugo miega kana mambane mutambo ucio ni ubatie kuhingwo Kenya tucoke Kenya no ubatie kuhingwo na to Kenya gwika ni riu ni ndaingira Facebook tariu gwe kundu mabanire ndio kana India mabanire he kundu kurabanirwo mutambo ucio wa TikTok ndaingira Facebook Nigeria America gutire ni kuri andu mateithikagira TikTok andu arĩa mena mathina ona taru ni nyonete andu ingi muno mateithĩtio ni andu mena kindu platform njega ina hakiri mundu tarenda wana wanyita no nduri hindi ukaingira wage gukora mundu nyondo cihaha uguo ne hakite lipstick kehaka wa njugu kehaka wa nja tondu searching ni ora kindu kia dunia na kuria ni kuri tuthe tukaga tugituria twitwo batu igwage gakihoya Ngai ndaguthaitha mwathani wa njeri na mutambo toyo ngigoka ni ngondera muhiki guku ngoma rutanaki igwage menda na thikũ igĩrĩ ithatũ tugacoka ugakora mbica cia pornography itumitwo kuu ni maronanire ni kunyitanu kundu kunyitanu TikTok we ungigia na mweke wa thirikari ungira thirikari ni ingigia na mweke wa thirikari ingimatigira undu uyu umwe nyamu ino nikirwo app peke yake andu aria maracangithirio kuma ria arwaru ni macangithirio aria cionje ni macangithirio andu aria maracangithirio kuu mena mathina ni macangithirio andu aria mena advertisement cia ngaro ni cia mawira ni cirekererio no aya angi maroka gwikira mawaganu warehe thende yaku hau funga ndukwenda kwira thende ku ni yaki na ni yaku na murume guo uratwikira hau twiki atia nayo finally kiuria kiu ri wewe Bishop Kiama uratwira nginya andu a TikTok ri mararuma Bishop kai matari na itio ona ngia kiria kanitha makaruma Bishop matakire na itio kuria gutakikorwo gitio kuria nginya ndakura nginya thoguo ni eguka atari na magego taruta cucu cia kone igego ni ikaga uguo kuria gutire itio TikTok hakuna heshima hata kidogo marume nginya Bishop marumanaga etiga Bishop metanaga tugo turu muno hata gwitwo kiugo rigare urie ndaciaritwo niki ngine kio ndambire kumehera nyambe ndimerore kiria atiri weri wa rumbo ni ndakumenya nigo ndirakorania mana numa nie matia numire ne kindu kingi nie manumire ni tondu wa kamwana kau ndagweta haha kanu ko kanumithirie na kanumithirie ni guthie kuhenia andu tugacoka guthie kwake tugakora gicangiri kinene muno na andu acio mari okuri maratunywo makionaga uguo cigo iria ingiuga ni atiriri mutambo ucio wagirirwo ni kuhingwo utigirio andu aria marateithika mutambo ucio wagirirwo ni kuhingario pio tondu ciana nginya cia thukuru irakaingira andu acio bakurubirio kubera atia andu manumire ndameria atiriri mokuona mationete angi ao ni monete na magoka kuhera ndamerie nie ndirumagwo to nie ndiorotaga mundu nie ndaririe ma na mayakwa ya TikTok ya kwambiriria kuge wa karanja yambiririe hindi ndagwire kuna siri ndani ya nduma hindi akuri no mahiro milioni 10 niho ndambie kumenyeka na TikTok uguo ndaingirire na Ngai na ndigatiga Ngai wakwa kuria wendo ni muingi wa maheni waganu ni muingi
Thank you. Toketa kwa Bishop Kiama. Na rĩa tũrohoro wĩgie TikTok. Aiga mũtambo ũcio hingo biũ. Mũtambo ũcio nĩ ũhingo tũtigĩrio andũ arĩa mena rĩrĩ mena platform cia gũteithia thĩni cionje tona nĩ ngoretwo ngĩteithia andũ acio na ngona Ngai akĩmateithia. No ũhoro wa waganu ti ũkorage nĩ rũcinĩ na nĩ thaa 8 na nuthu ũkĩrie kũhoya wari kĩhio arĩa thakendo kuga reke nyingĩre TikTok kidogo. Ũgakora arũme meyanĩkĩte kũrĩa makinyonga. Urona ciega ingĩ mũndũ wa Ngai nginya kariga ici no ciombe cia Ngai. Na mĩario ya rũtũrĩko kũrĩa gũtirĩ mũndũ mũgima kũrĩa gũtirĩ mũtumia kũrĩa gũtirĩ mũthuri nĩ mũndũ ũramenya ũrĩa areka mũndũ wa Ngai nĩ kwanyitanire. Thank you. Tũkĩta kũigua woni wa Bishop Kiama ũhoro wĩgie mũtambo wa TikTok. We nĩ akoragwo kuo niĩ nĩ ndambire kuma kuo. Niĩ nĩ ngoragwo kuo. Ani nyendete gũikara kuo nĩgetha ngerorera ũrĩa kũrathiĩ. Roraga ciĩga ici ikĩhĩtũka. Tondũ ndĩ o mũndũ maitho nĩ monaga. Tarĩu ona haha ngĩhĩtũka mũndũ endĩ thĩrĩ. Maitho ndũngĩaga kuona tũ maitho nĩ ma Ngai. No nĩ ũgũcoka ũthiĩ wĩre Ngai ndeke. So ile kitu iko na ũndũ ũrĩa wĩkuo mũtambo wa TikTok nĩ ũtũreheire hathara. Waiga nĩ ũhingwo. Mũtambo wa TikTok. Andũ matirĩ na hadabu. Hadafu iko. Nĩ kũnyitanire kũu. Kũnyitanire biũ. Thank you so much. Gũcokeria ngatho cia bajabaro citagwo Bishop Kiama. Ũcio nĩ woni wake iga mũtambo wa TikTok ũhingwo. Hihi we woni waku nĩ ũrĩkũ? Twandĩkĩre comment hau ũguo twĩre hihi we ũrona woni waku nĩ ũrĩkũ. Kũringana na ũguo Bishop Kiama akiuga atĩ mũtambo ũcio nĩ ũhingwo rĩ. Ũraigua woni waku hana atĩa? Thank you so much Bishop Kiama. Thank you so much. Mũtambo ũcio nĩ ũhingwo. Nĩ tũiga ũhingwo. Ũkũhana ũparamini. Ũrĩa kũhingũragwo wona wahingũra andũ matũraga pornography-inĩ. Reke ngwĩre maũndũ marĩa metu. Na waiga ona matirĩ ndahunjia. Matarakĩenda kũhunjĩrio. Mũhunjia arakona karitho kamwe na ũrona karitho na mũndũ waganu na andũ milioni ĩmwe. Sawa. Ũrĩa arakona tũritho twĩrĩ. No ũyũ wa waganu kwanja hengĩ njĩrĩga kwĩrorera Ngũgĩ wa Karanja. Ngahingũra ngarigwo atĩrĩrĩ. Gũkũ ndĩraigua no tap tap rĩ na tap tap irerwo tap tap maita merĩ karĩa ta kũrathiĩ. Ngĩkora mũndũ rume na mũndũ mũka. We gĩtanda-inĩ na mũndũ mũka na no arera andũ tap tap screen. Ena andũ harĩa ritho-inĩ 11,000. No niĩ wangora ndĩ mũhunjia ndĩ na andũ 20 ona maingĩha nĩ andũ 5 no ũrĩa wa tap tap ũguo ndũyũ nĩ mwende mũno. Yani we andũ matiragũthikĩrĩria. Andũ matirandambũra. Arabu TikTok wĩna kaũndũ kangĩ Ngũgĩ wa Karanja. No na tũcai tũtũ tũheanagwo nĩ mathamu hakihinga. Kũrokorwo Bishop Kiama nĩ amenyekete he andũ atharĩtie. Gĩcicio-inĩ wonaga handũ agĩa ngiri hagĩa andũ ngiri igĩrĩ basi ũkamenya basi cai nĩ woka. Magakĩrumana magagĩtana ũrĩa megwĩtana. Nĩ tondũ wa mĩtugo ĩrĩkũ no rĩu rĩ tap tap screen rĩ na mandagĩtarĩ macio maroka kwĩra andũ manyonge mankĩrĩ iyo ndinareta cidi nĩ ũgũrũki nĩ ngoma TikTok nĩ caitani ona Facebook ndirĩ ndona ina waganu ũcio Mũtambo nĩ ũhingwo. Mũtambo nĩ ingiuga ũhingwo tũtigĩrio mũtambo ũrĩa wĩna kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ platform Ngũgĩ wa Karanja cia kũmenya he mũtumia ũrenda gwakĩrwo harĩa cia kũmenya kwĩ mũndũ mũrwaru tarĩu niĩ platform ĩyo nĩ tũmĩte thiĩ nginya girigiri kuona mwanake ũrarĩ mũrata wakwa mũno ratũrĩte mũrwaru mĩaka mĩingĩ na mũrata ũcio thutha wa platform ĩyo gũthiĩ he mũndũ tũrathire akĩaria Ngai akĩmũteithia na maramũcangĩra na aragĩa na kĩndũ gĩtagwo wheelchair nona so kũrĩ mũtambo ũrateithia koguo mũtambo ũrĩ na mawega maguo ũrĩ na mawega maguo no rĩu ona wĩna mawega maguo rĩ kĩrĩa gĩthũkirie mũno rĩ arũme makĩriganĩirwo nginya nĩ kwao na rĩngĩ mũndũ athire kwa mũganga athiĩ athondekwo arĩrio erwo thiĩ hake maguta ũcoke ũrute nguo wone mũndũ ũrũme ũcio arĩgũtũmagĩra mbia akuona tu arĩkwĩraga nitumie tu picha yako ũhoro wega atĩa haya na nĩ thĩinĩ wa sheria ya Kenya ũmũthĩ Ngũgĩ wa Karanja ũngĩnyitwo ũtũmĩte mbica njaga yaku kana ũgatũma mbica cia nyondo kana cia kĩ ũtwarwo igoti-inĩ watho wa Kenya nĩ wĩtĩkĩrĩtio kuohwo he kairĩ tukarohirwo 10 good years wĩ mũtĩkĩri kuohwo no rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ mũtambo ũcio rĩ nĩguo ũracambaca ndungu njirũ na ingĩ ũtarĩ wona mũndũ wa Ngai ona ũngĩguũrĩrio kwĩna riũa no ũrire ta thaa ici nĩ ũrĩa ihana haya kwĩna andũ angĩ macokete na weka wega tũkĩrĩkĩria kũgweta andũ maracokete gũtũma mbica ciao menjaga na WhatsApp na kũrĩa kũngĩ magetio mbica exactly andũ matige gũtũma njaga rĩu watũma njaga yaku rĩ njaga nĩ yaku na mũthuriguo na ngwĩra ũndũ mũndũ wa Ngai kĩrĩa kĩmakĩtie bũrũri ũyũ witũ na nyamũ ici nyamũ cina nginya ma Skype ngwĩra ũndũ ũmwe Ngũgĩ wa Karanja ũngĩhumbũrĩrio haha gwakinya thaa 4 kana thaa 5 rĩrĩa andũ makoma wamenya atumia arĩa mahikĩtio a mbũri ti aingĩ ta angĩ mahikĩte intaneti-inĩ na macio makome magongona ndumia njaga tondũ na ngĩtĩirĩtu tonio ndiĩ ndona mũirĩtu kuu no ndumia na ingĩ ndĩrakwĩra ihana nĩ ta ciũmbe cia ngoma ti cia Ngai mũndũ ũcio wamũrora ũrona nĩ ũrarigwo nginya nĩkĩ areka kũu rika rĩake nĩ rĩkũrũ ũgakorwo ngĩmena mwarĩ mekĩrĩte tũmĩbuto no kũinia marainia na nyunjurĩ na mena mwarĩ gacoka kaigwe nitumie picha yako
tumie picha ya matiti kiu urenda kuona ri hikania kana uhike wonage ku no waganu mutheri shaitani na ngime kanitha Sunday tunakupenda unapenda nani Alikio igwa ndamwira atiriri ndamakani uri andu marahingũrĩrwo kanitha makerwo ukai uri amutariĩ ndugi wa karanja ona angikorwo ra irio kiria ngui na hau ukakanitha wihurĩte miromo na ndugethambe mwĩrĩ hiyo sio kanisa hiyo sio makanisa cio ni utharia mutheri gurugo kuri haya thank you so much asante sana thank you ucio tago Bishop Kiama maoni mau ni make no guiga niguo boti guthii thank you god bless you no guo niguo kuri yes haya thank you